Rĩu mũthee agĩkiuma ũguo agĩthiaga na bara hau nĩ honeire mũtino akinyire Kahiga agĩtindĩrũka no agũire na thutha. Okay. Rĩu agĩka atĩ akiunĩka ngingo na spinal cord. Thutha ũcio nĩ amakorirwo makĩmuona hihi? Rĩu kuma hau rĩ he mwanake wahĩtũkaga wa bodaboda nĩwe wamuonire akĩmwĩra mũthee witũ akĩmwĩra arute thimũ amwĩtanĩre ete mũkũrũ nĩguo moke mamũtware thibitarĩ. Rĩu mũkũrũ nake agĩkĩhũrĩrwo thimũ magĩũka makĩhũrwo mena my cousin ũngĩ magĩũka makĩmuoya na ngari makĩmũtwara Naivasha ambire gũtwarwo Naivasha tondũ rĩu nĩ ũndũ wa mũgomo ambire gũtwarwo thibitarĩ ĩtagwo Light magĩcoka makĩmũtũma district Naivasha district agĩthiĩ akĩhũrwo mbica ahũrwo mbica makiuga it is a serious case agĩtuĩka nĩ referred to Kijabe immediately. Rĩu rĩrĩa makinyire Kijabe nao Kijabe makiuga he mbica endagwo ahũrwo ĩtagwo MRI no Kijabe matihũraga. Rĩu agĩtuĩka either atuĩke referred na Nairobi West kana Aga Khan nĩguo ethiĩ ekwo MRI. Ĩrĩa ya kũhũra kĩongo? Ĩrĩa ya kũhũra kĩongo na kũhũra spinal cord. Okay. Rĩu on the way makĩhũrĩrwo thimũ makĩrwo they can try going to German Center for that MRI magĩthiĩ German Center magĩkora kũu macini itiraruta wĩra. Rĩu rĩrĩa makorire macini itiraruta wĩra nĩguo makĩamũrire magĩthiĩ Aga Khan. Aga Khan University Hospital kwa harĩa Parklands. Kũu nĩkuo akoretwo akĩrigitwo? Rĩu Aga Khan nĩkuo admitirwo on 21st ũtukũ na nĩ arakorirwo agĩikara Aga Khan for 13 days. He was admitted in the ICU immediately rĩrĩa akinyire Aga Khan. Bamĩrĩ hihi gũkinyĩria rĩu ũhoro ũyũ wothe ũkoretwo na ngarama igana atĩa? Rĩu nĩ tuge ta bamĩrĩ nĩ tũkoretwo twĩna ihinda iritũ tondũ like on the day of the admission nĩ twetirio 400,000 before he could be admitted that evening. Na rĩu nĩ twakĩhotire gũgĩcanga kĩrĩa twakĩrĩ nakĩo tũkĩhota kũ raise icio 400 even through friends nĩguo ahote kũadmitwo Aga Khan. So Aga Khan araikarire 13 days. He was in the ICU for 5 days and in the ICU it was more than 100K per day. Araikarire thikũ? Na Aga Khan araikarire thikũ ithano. Ni ngiri magana matano. Icio ni plus other medication so we are only maybe counting the bed and the other things. Rĩu kuma hau nĩ atwarirwo HDU. HDU rĩu nĩ between ward na ICU. Harĩa araikarire ihinda rĩa thikũ ta ithatũ ũguo before he was moved to the general ward. Rĩu nĩ hakinyire handũ ta bamĩrĩ. Tũkĩona tondũ rĩu ndagĩtarĩ nĩ atwĩra nĩ amwĩka surgery and he only needs to recover tũgĩciria ta bamĩrĩ tũmũrute Aga Khan nĩ ũndũ wa cost. Ta bamĩrĩ hihi ũyũ nĩ ũhoro wakorirwo ũkĩmũkora mũteharĩirie na ningĩ no ũgĩkorwo ũgĩkora mũndũ ũngĩ o ũguo ũndũ ũgakora mũndũ ateharĩirie na hatikĩrĩ mbeca mwakĩigĩte atĩ rĩrĩa baba akagwa nĩ tũgakorwo tũgĩcitũmĩra. Mbeca icio mũhotete gũkorwo mũgĩka atĩa hihi na mũkinyĩtie ha nginya rĩu? Rĩu rĩ nĩ tuge Martin nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ because like a family financially we are completely drained. Tondũ rĩu before discharge they required we raise 450,000 because twamerire atĩ yani mona twaiga mũrwaru kũu na tũtikũhota kũrĩha rĩ nĩ wega matũrekererie nĩguo tũthiĩ twethe mbeca tũke tũrĩhe but now they said no nginya twambe tũrĩhe 450,000 nĩguo mũrwaru witũ ahote kũrekererio. Na hĩndĩ ĩyo marauga tũrĩhe 450,000 the bill was at 1.3 minus the 400 we had paid. Rĩu no marauga the hospital will only agree tũgatiga mbeca less than a million. So we went out through friends tũgĩthiĩ tũkĩona arata erĩ atatũ ũguo magĩtũnengera icio 450 but on a loan. Nĩ arata tũngĩgweta kana on condition atĩ mbeca icio nĩ igacokio
Ne rekadike kwa magweta, no ni arata my dad, makora kwa Naivasha, ni aruti ya biashara. Na kabu ni emo eho etako Nunus na NTSA, ni mato nyitire ile muno. Tadu ni oma hotile kutu teidia na besha hideo, ni kutu kutekuruta muno waru, kutake kureha balance duda. Ya do ingine mara ndo ukuru makimenya hihi fafa wanyua hana atia dagike no kana hihi ni aki honete thutha ukuru ni unikite mugongo back munyigi nyigi backbone spinal cord na ukinyeria riu hana atia riu mathe ari othibitari tondu twamurutanga kanthu amutwarire Naivasha polyclinic kuara rigito, todo ni agiri na dina one of a system, so movement ya mokona magorole. Kakoro is very slow, no ni ara respond. Ni ara dia kihona kwaega. Ni ara dia kihona kwaega. Okay. Gusidia. No, fafa anjuno kihona na nejo ikuwe nero li gimono ajata TV. Ihi adole gine makoigua kama si abiki ama makaiigua okay guetoa na nejo hii no mai kroma ituma. Kiwake mwekana kege ya ukuruma iko milidia. Na unatu ukuirona ulea hii yogeda ukuroke nyitirila family ya Elizabeth. Ulea ukuro kima nyitirila na ulea ukuro kima taithia na kedo. Agikuro we na kedo ukuro na kio na ugeda ukuro kima taithia. Tahalimu droga Sakeja, Dani wa Sakeja kaguga my sister Tabi. Na okay adina brana kuga gwere congrats na mro makiria ni ndo okoro nyitirire family yanyu hakire gwere kuga githi Elizabeth no mwire pole sana tuko pamoja na hakire gwere gane Susan kuma anaichi Nairobi gwito ni Naikuru na oba nisaidwe na namba ya huyo ya ukuru kimuhe namba ni the nyothe mugire ukuru mukimuteithiriria mukuru mukimuteithia na nigetha hihi ithe wao ahote ukuru agikirigitwo ari athe mugithiite na mbere na gutuma SMS tugicokereria no twende ukuru hihi to ukuru family yanyu mukiri andu makiri na indo ndirabatara ũteithio waku mana nja acha uri my dad akoretwo aritaya koguo ararĩ mũndũ wa kũrĩma aratemeaga aratagegea meagara mũgũnda na ti mũrĩmi ũrĩa wa maĩka manene nĩ mũrĩmi mũnini rĩu koguo twĩna ihinda iritũ kũndũ ona kũrĩa arĩ tha ici rĩ bado no tũrarĩha na tũrĩ ona thirĩ twagĩtigire aga kana ta andũ aingĩ no mende gũkorwo makĩmenya hihi kũringana na tha ici nĩ thirĩ wigana atĩa mũndũ ona no kĩuge nĩ ngũrĩ ha wothe okay aga kana nĩ twatigirie 300,000 marĩa tũtarĩhĩte then there is a friend watonete 100,000 hĩndĩ ĩyo ya discharge tũtiahotire tũtihotete gũkorwo tũkĩmũrĩha rĩu kũrĩa arĩ Naivasha polyclinic we are already talking about 150,000+ tondũ kũu tũrĩhaga 6K per day Ari mũndũ ũkũrĩtie mwaregire gwĩka harambĩ nĩkĩ harambĩ nĩ twekire nĩ mwekire harambĩ twekire harambĩ on 23rd September na tũkĩhota gũkorwo tũkĩraise 1.1 so out of the 1.1 twatwarire aga kan 600 na icio ingĩ ciatigarire igũrũ nĩcio twakĩhotire kũrĩha mathirĩ marĩa twanetwo rĩrĩa twahota iria mwoete iria mbeca iria tuoete tondũ ciarĩ on condition that immediately after the harambĩ mo gatũcokeria mbeca citũ okay na mũtingĩ kenge rĩu ũhoro wa gwĩ kenge rĩu no tũikarire thĩ ta bamĩrĩ rĩu tuonekana nĩ tũkũbanga harambĩ ĩngĩ tondũ namo maũndũ no maritũ harĩ mũndũ ũkũrĩtie namba yaku na hihi nĩgetha akorwo akĩaranĩria hamwe nawe amenyekana kũrĩ ũndũ angĩgĩkorwo agĩteithĩka na kana harĩ ũndũ angĩkorwo agĩtũma ũteithio hihi no ũkorwo ũkĩmũtarĩria namba yakwa nĩ 0720 82 93 10 82 93 10 Elizabeth waithira ndũmo athi na mbere na kuga ngai nĩ akũmatũmĩra ũteithio nĩ aigua agĩkorwo kiuga na hakĩrĩ ngirauga
mi almighty God akro kimo protect akro ge protect family ya nyodo mwana your dad na boy kromo kihona hari mudu akro ge tuma sms e ona hakire giradi na brana kuga kana hihi kwena pay bill gushiri adu ni mareda kromo kimote idereria na di kana ne muraki ni muracha gura ni yote idio okiria to kuona ni to ku appreciate in fact through arata horoni go arata ni omatunyitireire muno ginya hau tukinyite thank you mroli to tukiria o hanini to icokiririe to kuro tukirikia na Elizabeth na muno makirie nayo gikoro gituhe ne gukoro gitucokerera namba na corona ninge agituhe pay bill number ni getho gikoro kido gukoro gitithiririe family yake kuro kimiteithia na njira imwe kana iringi ni getha tunyite na ithuothe tondu twi family imwe ithwe tukoragwo studio na nyumu korogo mwena uri ungi.